Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya General Cargo nĩ amemba ma bamĩrĩ ya Caleb Otieno ikĩoya matigari ma mwana wao thutha wa mũtino ũrĩa wabanĩkire ciumia igĩrĩ mbĩtũku kambuni-inĩ ya kũtherũkia cuma, na mwĩrĩ wake ũkĩbĩa na gũtigwo mũu, na rĩu nĩguo wĩkĩrĩtwo ithandũkũ-inĩ rĩrĩ nĩguo igongona rĩa mathiko rĩgatabanio kaunti-inĩ ya Kisumu. Tumeweza kupata mabaki yale tulikuwa tumehifadhi hapa General Cargo Funeral Home Thika, na tumefanya postmortem na result imetoka. DNA haingeweza kufanyika kwa sababu ile moto ilitumika pale ilikuwa ya hali ya juu. Bamĩrĩ ya Caleb yugĩte kũthika matigari maya nĩ ũndũ ũkũboreria ngoro ciao, na thutha wa kũmoya ira marobire thabarĩ nginya itũũra-inĩ rĩa Kagũnĩ kaunti-inĩ ya Kisumu kũrĩa mathiko marabaragĩrio. Igongona rĩa mathiko rĩgwĩkinyĩtio nĩ andũ ma bamĩrĩ, itũũra na maobitha kuma bonge itiganĩte cia watho kũmugĩra ũboro thabarĩ-inĩ yake ya mũthia. Arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ marenda thirikari kũrũmĩrĩra kĩboto kĩa mwanake ũyũ, makiuga kuona ruo rwa kũũrwo nĩ mwendwa wao rũtingĩthira na ibenya, kĩrĩa mangĩenda nĩ thirikari gũtigĩrĩra nĩ yagacĩrithia rĩera rĩega rĩa ũruti wa wĩra iganda-inĩ ta icio. We have to also caution the government sectors that are involved in health and safety, because the life of Caleb could have not ended the way it has ended if the DOSH department could have taken their precaution to the standard that is so required. Tunaomba kusisitiza ile halmashauri ambayo inashughulikia mambo ya usalama ya wafanyakazi kote nchini, kwa sababu suala hili sio la Caleb peke yake, kuna wafanyakazi wengi. Ndũmĩrĩri ya andũ ma bamĩrĩ nĩ atĩ nĩ macoketwo nĩ thayũ ngoro kuona nĩ matacũkĩtie ikinya rĩa kũthika Caleb, makĩanjia mũtaratara ũcio ũngĩ wa kũthingatia marĩhi kuma kũrĩ kambuni ya Blue Nile. Ngeribotera Inooro TV, njĩtagwo Maci wadia wa Mũrĩithi. Mana kaka uwinjo liende ni kawuono beto pogore matin.